andwa muhae, andwa panganga, andwa memenga ya romodora. Oh yes, asante sana DJ Giant 254. Tago Boro Bosman. Boro Bosman. Yes. No inaga adwa Mosene, adwa Mohai. Boro Bosman no, by the way. Tutitawira nake. Yes. Inaga kuria kwa babas. Kwa babas. Hare babas. Digo. Ni kwa inaga na ni tawe kahida karaihu. Ni muini. Na muini ni tukido ya makiria miaka iri. Na he higo inaga kuria maragwa na kwa kina kido ta mwaka omwe. Yes. Gicoka agithie branch iyo engi. Ukiona mundu uraina handu miaka yothe ri onake ni mundu wendete wira wake. Yes, ni wega ni otogragia the Red Eagles Band. Na no kiinite rwimbo ru rwitagwo andwa muhahi. Yes. Andwa panganga. Na ona ngirange urie tiriri mundu atindaragira na andu acio niki na no iwe andu acio new next stage kire tondu kindu kia mbere Giant ni atiriri. Yes. Kwe mundu uguthuire tu tondu we wi Giant. Ungimuria uthureire Giant niki. Yes. Niä kamundu kau ndikendete niä ndikendete nä kä agwäkire niä tamakanie ngoro yakwa na yake nyamuthurire ngoro yakwa rä atä ngoro yakwa yakå regire ku nä ngoro yakwa yamå regire nä tå tingä matania hingo må ndå å cio ndakå må tuyaine guti handu muri mwacemania kana mona mwakuruhana no atu no aguthuire uiguaga na kuguo ate he mundu rariendete kana he mundu rauga uguo akora ni no na muthoni wa nja nie nake tuko tuhano ukamuria tiri kari akuhiteirie naki ati fana enough ni ati niona datu ta imagine datu tioyaine uragia mundu mutowaine undu habe ndumui mutire mwakuruhana mutire mwacemania mutire mwatwikara ata nigetha mucoke mumenane hapana mutire mwako ina relationship mugacoka kumenana no ngoro yakwa tu yamumenirie oro yamurori igwe ngoro yakwa ni yamuregire he mundu igite kana yeka research akiuga atiriri score stage 3 wikona mundu wina muhahi ambagia muhahi aima muhahi athia uiru ndio kiru mundu akima uiru kiria rigagiriria mundu wa uiru nake acoka agatwika murogi tajira atiriri yusi tariu ni no njuke njuge atiriri ni ndiendete Giant ona hanini ndi muthuire ni tondu turutithanitie wira hihi ni tuhitaniithie guku wira-ini kana na ku nja tugahitania ruki wira na ki ona kana maundu mangi na ku na ona wira-ini by the way ni ngira na undu ndarirwo tene muno ria ndambiririe kwandikwo wira nderi ucio hongirwo ati to nginya mukorwo muri arata na mundu na muraruta wira nake hapana it is not a must yes no mukorwo muri just colleagues no to nginya mukorwo muri arata na gutikande turarutithania wira guku nawe ri to nginya ukorwo my friend na undu ucio ni ukoragwo uri mwega na wana ndeithia muno ni undu wa kunina maundu macio makwiyuragia niki ndeto ire kuingi ko ciaritio ni ire kumararia ni ire ni mucene uri kurathiururuka maundu macio matindangaga tondu riu ri no tuke ha twaruta wira haha ri tukainuka mundu agathie make to nginya mukorwo muri arata no ningi no mukorwo muri just colleagues na murute wira wega muno na ungitweka undu ucio no wiga ngoro ri utiri ngono kaiguira andu muruta kana ati ngoro yaku ikaina maga ugithie wira-ini ati kwiyuria nga munene waku anga ni aguthuire tariu ndoka ndakora ha mwangu wanyu na gatoto ati ndiroka uguo ngaikia ritho ari hau ngamenya ngoragia niki munene waku athuire uguo na kona mona happy new year kwanza muthuri ucio ndira mugici happy new year ni muthuri mwega kana ati twoka haha wakira waririkana riu ndathi gukora muthoni ningi o muthoni na turari nake ira ningi kai gutari kiundu kingi ukatu afutwo wira ucio yani ukoragwo riu kiwicira handu maundu moru ni ndu wa gwiciriria riu maundu macio marari ma muhahe mucene ni muhuhu uri kura wakura waritio no waritie aritie nao amwirite atia ugituika maundu macio ni mari kugia muturire-ini ri ona ndukona thaa cia kwamba gwiciria horo wa magoti maya turaguthwo ni thirikari ino uguthinga mahoro maciatia tondu we maita maingi ri urekire gukiyuragia kana ugiciragia
no guthuire no raria ciaku ta kwanza ta riu tondu ni kwagire andu metagwo blogger mundu aragia mandika maundu ma moi kuria mutandao-ini moi na matogo icoka ugiuka nyamu ciitagwo pseudo nyamu ciitagwo pseudo twaingira inbox wona mundu akorumete hau no nduramenya no ngimenya no no tene wokaga mundu na kugugo nona guko nyamu tahari na line ya SMS ya 20014 oka mundu ko nandikite gaparagraph ka message na we araruma na we ni message ya mbere waingira studio ukathiga gwatiriri riu uyu no uhageria kurora nginya ugakinya hihi wicirie woe namba ukimuhurire umurie niki kiuru mundu wake ungikinya hau gikiro-ini kiu hingo ri itake no menyo ucio wamuhurira ri wakimuria riu tondu ni ndona maundu macio wandika haha ngwenda kuria atiriri riu maundu macio wauga ri tuonaniire ku tuyaine atia kanjira nie ndikui na niki giatumoki na niki giatumoki nume agakwiraga ukagwa ringi ni arenga thimu riu rona ugicoka utuike andu ucio niguo wa kugia ri ungiambia ukuria undu ta mau ri ukwaga thayu andu acio mucene na ona Bosman akiuga bro akiuga ati amwe amekire karoria matware Kenyatta maguthwo nduci othe na nora ka research kau ni kama ni ingi na kaingi na uria kwanakirwo ni atiriri ugikaigwa mundu we very comfortable gukuhe ndeto cia tari ungiukambirie kuhecia muthoni wega ri iria wina iria utoi na igue ona nyambiririe kuigwa ni ndirandauti ri umenye ona ciakwa no arithia ona ciaku ni heanaga ni kama sabani na muthoni ingi uthiaga ukamo icio ciakwa o icio urimeire na iria utarimeire na ungituika ati ni uragio ni maundu macio ri especially we urariririo ciaku we mwaria ndari thina kuri andu mako iyo ni ta karia no nginya arie andu ngimuhinga ukaigwa mundu akwira ni thuire ngania ku ni thuire kiugo kiu ni thuire unye mundu ucio utiri kindu tangimwika unye mundu ucio stage ya mwiso akoroga guthura ni very strong na kwanza ucoka akaigwa mundu akimuria niki mwonania kiri agakwira o uguo tu ndimuthuire oro uguo tu ona ndimenyaga nie ngoro yakwa na yake ri ni ciare he handu tutingihingirwo handu hamwe nake kana nginya akaigwa kwira thakame ri ni ciaregani no stigucanagia tando joy witonaiza mara kwa yule kegumo koguo ni andu mabataire ndona bro ni ngumwira ndimure rwimbo ruu ri ni rwega no ndakagiike areke ruteithia aria marutaga wira ucio matige kumugia no ningi ri ru njugaga agikorwo ukiaragia no ni waragia ciakwa ukona gia kuria ri ni no ngwitikirie tikio ndakora kuri andu ikoragwo ni ta karia aria kona gia kuria tondu haria arariria ri ni marikende kamucene ni kegacama kariho no kwanja kamaheni ona ukikiraga ukaigwa he mundu kuheaga kamucene agacoka akagĩa na ka distraction rĩngĩ ka thimũ rĩu ona ndangĩakĩamba gũtũrĩkĩria kamucene gegacama we karĩho tondũ maita maingĩ rĩ ũkoragwo rĩngĩ 5% truth ndeto icio ingĩ mũheani rĩ cia gwetherera akoragwo ekĩrĩte gacumbari. Sasa asante sana mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant 254 niĩ na niĩ njĩtagwo Kata.